Mbura nene no ĩrathiĩ na mbere na gũthanda na icigo itiganĩte bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria hathara nene. Mwena wa Kĩande gwa Kĩrĩnyaga andũ a nyũmba 10 nĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mũiyũro. Maĩ nĩ macokire mambia kwambata na mahinda maĩ macio mambirie kwambata marũgama nĩguo nyũmba ĩcokire yagwa na tũtirĩ na kũndũ gwa gũikara nĩ gũtuĩka mĩtaro nĩ mĩthũku mũno kũrĩa maĩ mangĩra nĩ maratuĩka nĩ marahinga. Na ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩronekana kuma igũrũ gwakuhĩrĩria mũciĩ wa Isiolo. Mbica ya mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura, mbura ĩrĩa matigĩte magĩtara hathara na mĩhang'o yao ya o mũthenya ĩgatharara. Mvua inatuletea mafuriko, barabara zetu zimeharibiwa na mvua, na maji ya mvua. Tutasaidie kutengeneza barabara. Chakula naletea sisi leo, tunakula leo, kesho hakuna. Marĩ na marũrũ maingĩ maugĩte no mũhaka thirikari ya kaunti ĩmarĩhe mbeca ciao cia mahiũ marĩa magũrirwo hĩndĩ ya ng'aragu ta ũrĩa maiguithanĩirie kuona mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na kũmaritũhĩra. Kuhusu bamba ng'ombe yetu alichukulia last year, hiyo ndio nafanya mi wazimu zaidi zaidi sana sana. Mtu iko shida, serikali inakuja kusaidia, naongezea shida kwa shida. Tunataka hiyo ng'ombe yetu pesa yake kesho kesho kutwa. Mheshimiwa, unasikia? Kaunti ĩno ya Isiolo nĩgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ hĩndĩ ya mbura ta mũiyũro na hĩndĩ ya riũa makagũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yũragaga aikari a gũkũ hamwe na mahiũ mao. Aikari aya Isiolo nĩ makorirwo makĩamũkĩra irio cia ũteithio ta mbembe, mboco na maguta ma kũruga gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Gũco.